nä tabarä ya Kimuri Tuinoro TV na nä å rä a maå ndå makä hanä te gå kå ndä ritwa ihå ra maå ndå nä mega mwaki å rä a wä haha kä må rä rå cinä rwa må thä nä mwaki må nene na nä kwarä rä ria tå rarä rä ria maå ndå marä a makoretwo magä thiä na mbere wathani-inä wa matå ra kana thirikari cia county na nä tå koretwo andå makä aria na by the way twä na andå aingä må no mararia na ithuä njä ra ya Twitter makiuga na he andå marauga nä marenda footpath gwaku twina må ndå ätagwo Benson Mnanyuki arauria nä kä kä ratåma ndå mekä rä ire footpath kwao angä makiugaga atä thirikari cia county nyingä ciacio citiramenyekana å rä ireka Emi Wanjirå nä ararä na ithuä agä twä ra matiramenya kä rä a kä ratåma thirikari cia county cirahota kå mokinyä ra thä-inä wa kå rä a marä na nä tå cokete tå karia na andå matå ra-inä maya county ici nyingä na aingä ao arä a mararegana na atä kuga thirikari cia county itirutä te wä ra mwega rä mararia å horo wa sekta ya å gima wa mwä rä sekta ya ngirigaca nä mararia å horo wa atä atongoria mwena mbara nyingä må no na nä tå gåkorwo tå kä arä ria å horo å cio wa mbara icio cikoretwo ciä thä-inä wa makaunti na å tå mä ri må ru wa mbeca cia må ingä tareke twä thikä rä rie tå igå rä a marauga turenda kuga devolution neo method kana neo njira njega ya kurehe maendeleo thini wa mashinani na devolution ingĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire maendeleo maingĩ mũno nĩ mekuonekana thini wa mashinani tarĩu kuma rĩrĩa devolution yambĩrĩirie mwaka wa 2013 nĩtuonete mbeca nyingĩ mũno ciũkĩte mashinani warora rĩu kwĩna circulation ya mbeca nyingĩ mũno o mũndũ nĩ ũgũkora ena tũthendi arona hau tondũ mbeca nyingĩ nĩ ciaikũrũkire cikiuma Nairobi cigĩũka harĩ mwananchi wa kawaida gũkũ mashinani Undu ringenda kuga uhoro wa devolution ni ati aiko hari ndu ukite Kenya wa guteithia mwananchi wa kawaida ni devolution na tondu rĩrĩa rita rĩa mbere tamu ya mbere ya bunge kana ya wathani wa devolution ni twathomire maundu maingĩ mũno devolution ni kindu kia bata mũno kĩrĩa kĩrĩ na thĩna handũ haha ni ati mbeca cioka ũrĩa iragaiwo na ũrĩa iraruta wĩra ũrĩa thirikari ĩngĩenda mbeca icio irute kũndũ kũmwe itiraruta ũguo ũhoro wa wathani wa matũũra thĩinĩ wa Nyandarua nĩ ũkoretwo ũtũtwarithĩtie handũ nĩ tondũ nĩma nĩ tuonete harĩ ũndũ wĩkĩkĩte makĩria ta Nyandarua ngĩgweta mwena-inĩ wĩgiĩ health sector kana ũhoro wĩgiĩ raini-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũkoretwo tũrĩ mbere mũno na andũ matikoretwo magĩthĩnĩka kũrĩa kũngĩ gũkorwo na cry gũkũ andũ nĩ makoretwo magĩthiĩ wega na kliniki ici cia Beyond Zero campaign nĩ irakorwo irĩ kinya gũkũ matũũra-inĩ na nĩ tũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũguo devolution nĩ tũrona mwena ĩmwe nĩ ĩrateithia macio nĩ mawoni ma andũ na mũingĩ ũkiuga ũrĩa devolution ĩrona ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa angĩ marauga mationete wega wayo kũrĩa angĩ marauga nĩ monete wega wayo na nĩ mawoni maingĩ na he mangĩ maingĩ maraingĩra thĩinĩ wa SMS citũ na ona Twitter na ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ njĩra ya Twitter no arie nani @Njenga Mike na mũthuri njamba ya wĩra yakwa nĩ ĩna gathĩna no na andå akaunti yanyu ona teknology makiena no tå gä cokera harä a tå gå tigä ire tå tanamba gå ikä ria rä Mheshimiwa Kabogo nä augire atä rä rä atä nä akoretwo agä tukårwo mbara må no nä andå aya megwä two Senate na auga atä nä må koretwo må kä må rä ma må no kũrĩa ndiĩ nĩkĩ mũgĩkarĩte na Mheshimiwa Kabogo aca tũtirĩ haro na Mheshimiwa Kabogo na nĩ njugire ũguo na nĩ njuge atĩrĩrĩ Njenga nũĩ ũhoro wa ũigĩrĩrĩku rĩ nĩguo njũĩ tũhũragĩrwo mũno tondũ ningĩ ndũngiuga nĩma nĩ tũretĩkanĩria ugatuzi nĩ ũteithĩtie na gũtirĩ kĩndũ in fact ũngĩenda kũhutia kĩndũ gĩtĩrie Kenyans nĩ mawoni mau wona marutwo haha tondũ gũtirĩ kĩndũ andũ marakenera ta devolution kĩndũ kĩngĩ gĩothe no marĩrĩrie no devolution ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ of course nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ no rĩu ndũngiuga atĩ tondũ mbeca nĩ cioka wainaina unyite tuthamaki uge no waikia tuthamaki rũĩ worio mbeca ciathire kwa twaikirie tuthamaki rũĩ no tondũ tũraria ũhoro ũrĩa Kabogo oiga
Kabogo ndanoiga maundu by the way uhoro wa Kabogo governance ndoiga ati no ndukaga wi woika woiga uigirireku ri aria marathikiriria mahoya ndukaga wi woika Kabogo ti muigirireku ndoiga ati bwana Njenga ni ndoiga a simple thing recommended ku investigate ni ndo wa impressed na korwo hi ni korwo ni ngomenya manga ya roka hare tutiko discuss to do Floyd na digete no gwenda kuheana riri reke njehere hau ndioka wona mwarikia nayo Floyd tondu uhoro wa mani ati rore to igonti na riri we president to be set igere heve na muno one ministry ya foreign affairs a good example ĩrĩa ĩceraga na kũrora maũndũ megiĩ ũiguano wa mabũrũri na igũrũ ĩna andũ aingĩ mũno maceraga minista na entourage yake magathiĩ magĩcoka gũkinya Kenya rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mũgathe European African Union no igua nĩ hĩndĩ maingĩra mundu ucio ndangĩona kahinda ga gũkorwo agĩkaba impress ĩrĩa ĩramũtwarĩte New York rĩu marageria kuuga atĩ marageria tondũ nĩ human ndĩrenda kwaria ũhoro tondũ okorwo nĩ wa wenda tũthiĩ report hau rĩ danger ya ihori magacoka gũthiĩ president atwarwo kasa tondũ atĩ minister anga fulani Njenga by the way tutikari ũhoro wa report by the way wa mbere no nginya tu separate tumenye Senate generate report ici by the way tithwe twandika na tiwira witu kwandika ithuĩ tũrehagĩrwo report tuthuthurie ciandĩkĩtwo nĩ auditor general ũyũ rĩu ũrarehwo thĩinĩ wa National Assembly tithwe twandĩkaga koguo ithuĩ tũriraga na kĩrĩa tũreka na tũriraga na facts ti ũhoro wa emotions na ti ũhoro wa feelings ti ũhoro wa feelings tondũ tũkĩaria ũhoro wa impress andũ ndũngĩneana impress ya milioni 100 uneane ũguo tarĩ cash loan gũtithiaga ũguo na kaũntĩ nyingĩ reke ngwĩre by the way na ndũgatetere kaũntĩ ya Kiambu na ũhoro wa Kiambu ndĩrauga general tondũ kwĩna issue nyingĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa no no kwĩra atĩrĩ impress nĩ tũgũka hau he issue tũraria ũhoro wa milioni nĩ tũgũka thĩinĩ wa issue itarĩ na thĩna wa na niĩ thĩna wakwa nĩ gũtirĩ kaunti ĩtarĩ na thĩna ũcio rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte Kabogo nĩ ũrerwo reke twarie Manjenga tondũ rĩrĩ ithuĩ tũtigenerĩtaga report na niĩ tũtiũkĩte haha Wichan niĩ ndikagĩria kura Kiambu I have no interest whatsoever tiga atĩ andũ a Kiambu magĩe na right ĩrĩa yagĩrĩire gũka kumana na mbeca irauma kũ na kũringana na report iria tũkoraga nĩ wĩra mũritũ mũno na ithuĩ tũkĩrora na nĩ tũthuthuragia tũkametia documents Gavana Kabogo akarehe documents na ikarorwo iri ciahĩtũka ikahĩtũka tondũ nĩguo kwagĩrĩire no ũngĩkorwo harĩ ũndũ ũtigarĩte rĩ recommendations nĩ igũthondekwo na towe woika reke indĩmwĩre na tikuga atĩ atĩ county government ciothe nĩ njũru kana Kabogo nĩ mũru tondũ nĩ gwatuĩka kwĩna issue ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ no nĩ kwagĩrĩire ithuĩ tũrute wĩra witũ ũrĩa wagĩrĩire no nginya tũtangathe atĩrĩrĩ wa inaini no aria ũhoro wa audit na nĩwega ndĩũhutie ũhoro wa audit ya assets na liabilities nĩ ũndũ tũinĩte kuma twaingĩrire mbunge ĩyo ya Senate hĩndĩ ti ĩrĩa kuona twaugetire na tukiissue recommendation gwĩkwo audit urgently no ũrĩa tuonire tie nĩ yaimwo budget ĩrĩa yarĩ yayo ĩgĩcokio ministry na tũkĩregana na ũhoro ũcio mũno no tithĩ tũheaga ministries icio mbeca no tuge kwĩna ũndũ ũngĩ wakerĩ nĩ wageretie na nĩo magĩteithirie gũ set up county government na makĩrehe mathĩna maingĩ kũmwe na kũmwe magĩthondeka no wĩra ũrĩa warĩ wa bata mũno nĩ kũgitĩra indo cia mũingĩ na matiagitĩrire ona ũmũthĩ ũyũ tũtiũĩ indo cia mũingĩ ici irĩ ku kũrĩ counties ũgakora ona nĩ ciathirire tondũ ciendete wakerĩ nĩ wega njuge the devil ĩrĩ in details na njuge ũhoro wa accountability ti ũhoro general na ti ũhoro wa council of governors tondũ tuonaga rĩmwe ona twatũma marũa ma gwĩta governor rĩ ũkona mandĩka ta council of governors kuga matigũka kana matigwĩka ũhoro wa accountability nĩ ũhoro personal na mbeca iria nyingĩ reke indĩmwĩre kwanza harĩ ici tũreta former Rift Valley provincial headquarters gũkũ kwĩna thĩna wa personnel Mombasa na Ikuru Nairobi na hii Kiambu tondũ seneta wao nĩ atetaga mũno in fact tũkĩaria ũhoro wa CRA formula na Nyeri tũkĩaria ũhoro wa formula nĩ kũrĩ ũhoro wetagwo personnel emoluments na no apropositwo nĩ ũndũ wa county ici na mathĩna marĩkũ kũu nĩ tũretĩkanĩria no nginya ningĩ tũmenye kũrĩ na thĩna ũngĩ mũnene nene wa mbeca iria irarogotwo kuma county government icio tondũ itirĩ mathabu-inĩ maya no nginya tũtuge ũguo tondũ ithuĩ tũ oversightaga iria irauma national government no hena thĩna ta Narok gwakwo kwĩna thĩna wa collection ya revenue ũhoro wĩgiĩ mbeca iria iragotwo nĩ county onacio ci mathabu-inĩ mao ũrĩa assembly
senate tagiro ne gukari ne kwagiriria ku oversight uhoro wa Nikuria tutiagiriire ku na ne tondu twamatwarire igoti-ini tukiuria role ya assembly no ni iriku duplication tari uhoro ucio twathire before senate riu ministers akwa maapiite maita maigana matatu kuria kwi assembly ya Kiambu makendiri no horo riku koguo ni public resources tourist na tukiaria uhoro wa nyamu teo ya kiriari waigiririku ni de takabogori ni njitikitie personally trained auditor ati waigiririku no kinya no weherio kindu gigwitwo riri witch hunt na hunting twi hamwe tigakorwo mwicaragia tondu tani ure guhe example no ndehota kwaria tondu wi flow-ini ri kuratuika Kiambu milioni 2.900 hari ni ciaheirwo aruti a wira na makagwetwo maritwa aruti a wira igana atandatu na makerwo makinyirwo which ni twakinyirire na nuthu yacio ni ndehe no over and above that ri na kuiga kabogo tutwarete ripoti ikumi peke yake koguo ri expect andu angi ina thina wa impress ni ndiraigua horo kabogo arathikagirwo riri ni kwaheanirwo mheshimiwa ni aheirwo impressed maita matatu na ndagirwo ni kuheo impressed imwe iguru eri yake na ni uraigua ciaheanwo hindi ya transition ndiwa ikorwo ni guthondeka turathondeka devolution ri kwiragwo na githungu an auditor is not a bloodhound ti wa gucaria thakame itigoka ni wa guthondeka niguo rucio na hau niho thina uri gutikanekeke na hau niho thina uri kwina yari ni ati handu ha guthondeka uria maundu mau rucio mangiaga kuoneka ri he mundu urathite no nginya magathie anti corruption na nema bwana gavana ri hau niho ne mboka tondu inyue muri ateti ya inyue muri ateti no ni ndenda gukahe mheshimiwa speaker ndimuria atiriri o kiambiriria ni ugire ona inyue ni muretwo na tinyu muneanaga mbeca ici gweta speaker meguthie niki in fact hali point itagwethaga twambe to lose na njitigiria nyambe njoke ho ni twanalizeirwo the external threats cia devolution no ni turi nginya na internal threats na no nginya tucietikire akorwo ni tukwenda gutwarithia devolution na mbere yes mheshimiwa Kabogori wake Kiamburi ena thirikari irugamite na nietikirire ati ni ateithitio nginya ni national government agekirwo capacity building na that empowerment thirikari nyingi cia counties na diraria just about Nyeri many counties matire nginya mafom system matire mafom structures koguo ri tuku expect madeliver services yatia aikoduri ura set up systems na ni miaka ena riu kuniite that is one of the major challenges in the counties ati thirikari nyingi iraranwo kienyeji ta kwanyu kuhana iraranwo you know ona digo ciria ni gwakwa nyumba ona ni ngoragwo ndi more organized I have structures in my own home gukira thirikari imwe cia counties na nikio iraremwo ni kudeliver service nikio iraremwo nginya ni guspend mbeca ni gwikira mahoro niguo mone kuhirio cia kuria nguririkana ringi twari nawe na professor uria tukoragwo nake wiko mwe kirai atwirire about theory etagwo the chaos theory kuri andu makiretaga chaos because they are benefiting from that chaos makahe huko kanio so ingenda kwira senate atiriri matige kurora you know just the obvious kuri maundu mangi mekekaga in the counties which need more a keen eye na regi county imona ona ni capacity itali na they need to be more empowered then hari kaundu itali daigwa senate kana senate ono mwakirweta senate ni responsibility ya oversight national government dili daigwa makirweta uguo they have a responsibility to oversight national government through the presidency ati no igarure itwike igoti na ite president na dili daigwa makiugo uguo yazuka tatu kwa 96 Article 96 koguo makiuga ati ni mararimo ni kuruta wira wa protect counties ni tondu matikoretwo makiruta wira wa nginya wa oversight that executive kororo mahote ku speaker point atiriri as the protector of devolution the teoria kreto gulia senate ni atiriri nduri hindi mungika audit ya functions na mweke muge we recommended audit ya functions yeko ndiekirwo itu watu
mena magego ukiuma hau mukiuga atiri gwikwo audit ya asset na ability ciothe cia county government iria ciekirwo ria ndekirwo hona mukauma hau mukauga atiri budgetary allocation ya county government no nginya korwo a proportion na function ke irathi direko then senate ri guti hindi mungeikara hau muhe mwina magego na niwe speaker na matimagira maroragwo na gugu kianda matirora na kuri you have a right to sanction the presidency tondu gutiri hindi tondu kira mu essentially murakira ni atiriri powers cia nyina muhetwo constitutionally mutireka atia mutirasi exercise two benefit ya county government ciagire gukora ike benefit na ti county government andu aria mararia haha magatira services iria marona ri matiracio na tondu wa riri national executive through the presidency niregete ku implement uria inyui as a senate muri recommended meke you get my point then kuma hau ni atiriri inyui as senate ni atia na rigwara kuria specifically horo in county assembly tondu ako he problem mwe die joy in this country na it will become a killer ya devolution is the county assemblies. Number one, county assemblies mutile mwashikirira environment ya ukoro see independent the way they are supposed to be. The way you people you are as a Senate or National Assembly independent kumakoreke exactly. Still largely in fact ogedi kodo koigere maybe a deal kwa governor akuhana. Actually kodo koigere no riwo what separation ya executive na county assembly ya Kenya hapa na nikio county assembly ono itumagirwo mbeca cieciki ciagire gutumagirwo mwaka wa mbere but we made sure ni yake nego explain point here I will explain that na very important to wali mutagikiti institution ya county assembly ya county independent as an institution no make sure it's financially independent has the prerequisite capacity internally especially capacity capacity building ya senate ile ya mekagirwo niguo magena capacity ulole that in relationship na capacity ile hetu county assembly capacity building yayo itigeirwo executive precisely na ndikokuwa na hena separation of power ndio niye gwero atene gogoro mwengo wothe soka okabusoka kulewe no juya terere there's one point that gonna kulikia juya terere hidetwaria uhoro wa capacity neno niyo problem ginya egi ni wa National Assembly na Senate hide mwaro kiti besha expenditure ya new ya National Assembly how much money mwaro kitaga recruit specialist ni bwa maguteithie we with the Senate adu mathoma ile ho expertise ito you see when you talk about capacity no be atu gatiriri ako ni county assembly ya nyeri to the MCAs but what you need most is when a technical personnel ako ni legal finance a budget office for example economy ito you see wira ure munene muno wa county assembly kando adu makirikia magire kumenya ni atiriri ni legislative process na oversight akoro kuri kindu murabatara ni andu mena ugi no menyo wa kumuteithia kuruta wira uriku na haha niho muguteithia governor na haha niho maike mamane maroka gucanio ndamuthikirie nyireri hari undu hari domwe wagire gutuka distinctive na haha niho senate genda kumigiriria yone sense ya high court ruling governor umugakinya inyu mu senate ni mureta governor okeri leo niyo ruling ya igoti it is an extraordinary circumstance nikugati omu nikugati na njira huthu ni ati haha senate ina document directly yandikirwo ni governor Kabogo aki instruct nona na ande kanya muyori it created a problem nona kuko akotwa ndiri na besha ciorire tadu gora we tohora besha ciorire besha ciorire no hena besha cia tiriri mundu wa hena authorization in writing lero no governor is not an officer in carrying costs. The policy director yes na mata ni asokera hadu haula witch hunting it is alive it is live then wa senate kale kabu to de ko na maudu mamere osio wa impressed 2.9 oreo gere ni ate county government ya Murangari andu wa wira ni marihirwo ni Kiambu meri ya mbere ina
todo county council ya Thika included Gatanga no igwa ni ya transition tukiriha milioni 24 misara nirigana uhoro ucio tutura na tugeragia gukinyira no arora report ya yari iroiga kaba ko no kinya agire besere no riria ndari senate na mheshimiwa Martha alikuwa muthenya ucio igwa twikire senate ituteithie na kwandikira treasury niguo mbeca ciciko atia irengwo no handu hakwa ona warora report ya Mwangi wa Iria that element yate mena mbeca cia Kiambu ndege no report mwena wakwa ri hongerwo ngike atia ni mushinga ngwera wa Mwangi wa Iria na uria tugwika ri tugire tabarira ya Kimuri tabarira ya Kimuri wakwa ri mundu gwitwo Njenga agirirwo ni guthie riu we speaker kana gwe karani oige recommendation ya committee ni bwana Rotich na controller of budget controller of budget ero mbeca cia muranga igekuo mbeca ici cikete 24 cicokio Julia tiriri nibuka hariwe Julia tiriri tweta senator waku nawe tumuige haha ni de haha rucini ni mukwari ni mukwota kwari horo ni de haha rucini ketuge kuma kuri adondo mwetenda kwari atondo mashino wa Martha ya senator wa senate ni maita maigana senators maikarite na governors no maige muno ndĩrenda kuga hatirĩ mariko rĩrĩa tũikarĩte gũcira ta andũ me mwena ũmwe ũkaranĩria nĩ rĩrĩa senate yarĩ under attack na magĩtwĩta bombers of mũkawa wĩ haha wĩtagwo bombers na tũkĩng'ang'a rĩu tũrute wĩra hamwe gugu ohingo ya mauru niguo hĩndĩ ya mbere nĩ tondũ rĩrĩ ona ithuĩ gũcemania nao rĩ may protect us devolution. It is important. By the way, tucemanagia. No tucemanagia tukamĩtĩkia. Senate ĩrutaga wĩra na committee. No rĩrĩ maiko hena kaũndũ ngunaga tatũtekũma. No hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio twacemania. Ĩrutaga wĩra na committee. Mũthenya ũcio twacemania. Tarĩu nĩ tũracira ũhoro wa CRA. Nĩ tũracemania na finance committee. Mheshimiwa Martha, Mheshimiwa Kabogo. Twacemanirie rĩ tũtiacemanirie na committee. Tutanathi kunene tutitigĩtie ndagĩka nyingĩ tutanathi kunene rĩ nĩ tũgũcoka ohe inyuĩ ateti twarie ũhoro wa senate wĩna experience ya mĩaka 10 mũtongoria na kwĩ mũteti o inyuĩ mũrĩ atongoria ũguo mũrĩ atongoria no tũgũcoka tũmũrie ciũria igĩrĩ ithatũ twenda kũmenya kuma kũrĩ inyuĩ hena rĩrĩ he kaũndũ governor na nĩ thikĩrĩirie mũno akiuga atĩ mbeca iria ũtũmagĩrwo kĩndũ birioni 8 ithano iria kũreutia wĩra ngwĩyũragia atĩrĩrĩ governor na NOC atũmagĩrwo birioni 12 na mĩcara absorption ndangĩhota rĩu ngoria atĩrĩrĩ ona capacity ya ku-absorb ndarĩ arabuild ndũkuona ũcio tarĩ ũici tondũ rĩrĩ angĩkorwo aratũmĩrwo mbeca atarahota ku-absorb rĩ wĩra wanyu wa senate ũkoragwo hana tondũ rĩrĩ mbeca icio igaĩtwo nĩ katiba ona angĩkorwo ndahota ku-absorb igaĩtwo through commission ya Cheserendo na formula no mheshimiwa kwaragia ũhoro wayo formula ĩyo ndĩbatiĩ gũcenjio in fact nĩ tondũ angĩkorwo inyuĩ mũratũmĩra nuthu ya mbeca icio kũrĩha mĩcara rĩ nake ũrĩa ena mbeca atarahota ku-absorb rĩ ĩndũ kwĩna mbeca icio nĩ mũbatiĩ kũrora na senate kana atĩa mũreka ndũngiuga kaunti ndĩrahota ku-absorb ciagĩrĩire gũkiriĩtĩrwo capacity ĩno Wainaina akugaga ũhoro wa absorption tondũ rĩrĩ harĩ parameter ngiri ciahũthagĩrwo wariĩ wa area ukarora population ya andũ ukarora ũhoro wa mĩcara ukarora those parameters no makriĩtĩrwo capacity na atĩrĩrĩ Senate nĩ atĩa mekĩte gũkriĩte twĩkĩte mũno na gũtirĩcia kũrĩ kaunti ĩngĩrwo ĩna full capacity kuma kĩambĩrĩria na tũtikarĩte mĩaka mĩingĩ ta rĩu rĩ last week rĩ tũrarĩ na mũcemanio na treasury tondũ harĩ mbeca iraheanwo nĩ World Bank 20 billion cia gwĩka capacity ya county government na ithuĩ ta senate rĩ kĩndũ kĩmwe niĩ personally ndarĩithire nĩ ũhoro wa county assemblies tondũ ona tũngĩaka capacity ya executive na tũtiraka capacity ya assembly gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa na oversight ĩyo governor Kabogo arauga ya primary tondũ reke ngwĩre Ndĩritũ angĩkorwo nĩ ũgwĩta governor oke
thiini wa gucokia ciuria cia uigiririku no huthiri wa mbeca mundu uria kanake wa inaina ni chairman wa public accounts wa county assembly oka na majority leader oka na minority leader magoka makururanetie na riu county assembly yo ri niyo yagirire gukorwo iri maitho ma thirikari kana iri maitho ma andu na maraia at the primary level itana tukinyira na hau niho thina ukaga tukauga atiriri okay primary objective ya county assembly na speaker hahari oversight ya gire kuikirwa at county level no ni county assembly cigana ciina uhoti ucio wake uhoro wa budget na uhoro wa gutuika autonomous kana kwirugamia ni uhoro turuite kuma kiambiriria mwaka wa mbere ri twari na thina tondu mothi ya kuri governors makaheo mbeca ciao tukifight muno na nginya kugia na separation no ciuria icio na tugicokia ri wona mathabu maya ni ma 2013 2014 koguo ri mari thutha na maracokia ciuria hindi ria county assembly tari na maguru iterugametie no to muthi ri already mena ono ko tijigaru tondu hari na thina tijigaru baidere ni turike tondu na riu ri last week ri turari na mucemania tugiciro horo acia ri na allocation ino ya division of revenue andu a mbere ona kurehe ni your chairman Isoi wa kuma Kajiado na tugetikaniria kwina thina wa ceilings na mahuthiri ma mbeca na nginya uria mangihota kuamend uhoro wa budget na nginya ucio ni urehetwo thiini wa senate no ka discuss ono gekirwo policy-ini propose uhoro wa impeachment ni wega gwete maundu ma tondu magwetirwo threshold ya impeachment ya governor ni hari na gathina na ni twitikaniritie ta senate na thina tondu ndungikorwo ni raithi kuruta governor muthure gukira speaker tondu speaker na threshold ina iguru no nginya ukinyie 75% kumuruta but governor no umurute ini it's very simple koguo ri gukarehwo watho tondu wira witu ni ucio primary role ku protect counties no nginya tuthondeke mawatho maria magirire kurituhia kaundu kau hanini nigetha kagie na mitaratara ati ndungiukira umuthi tondu governor ni aregire kumuthondekera sauna kana araregire gwika atia ararega kuthondekera county assembly ukauga riu ni mukumuruta koguo ri na swimming pool na maundu maria mangi maundu macio makuninwo na watho na njugi atiriri tutikuga ati ona maundu ma mothe ni maguthire na miaka 5 in fact tukoretwo independent miaka 50 devolution ina miaka tu ina koguo haria turorete ri ni guthondeka nigetha governor ringi magukari makorwo na kahinda kahutha kuri aya tondu nio mambiriirie guthondeka structure na speaker tukirona ona korwo ni mukiugire tutigikega kwaria ona uhoro wa nyiri tondu ukiri na governor ngiri ati ona ngirora githimi kia inyuĩ ta speakers mutiteithĩtie tondu tariũ ona ngirora thitangwo ati iria ciatwario thĩinĩ wa senate na maundu macio uraigua senator akiraria ati gutia na maundu ma bata ma kuigata you see over it was you more the senate also had the capacity to deal with that impeachment tondu really how comes immediately after that on the same charges mundu ni onirwo na maitia ni igoti na agiconvictwo how comes on the same charges mundu ni onaga tari arutia wera of the county executive not Timothy finance asisi wa finance yes niko hapo sasa utiare na impeachment ya CC ndio wa senate utiare leo gwenda kukutia they independent ira turaria horo wayo ri decide maundu maya maigiri ya mbere no nginya yuke through gucenjio kwa watho County Government Act na tariu tungirora National Assembly na Senate iranagwo ni committee kana ni commission itagwo the Parliamentary Service Commission PSC iria ri katiba-ini so Parliamentary Service Committee iri protection ya katiba na mbeca ciayo ri irutaga direct from treasury matithiagate through treasury matithiagate through another minister ego kwihoya mbeca but in the county uria twikaga ni we have the County Assembly Service Board no riu County Assembly Service Board yes ni tuli na budget itu but taligori na nyiri ni twathire ginya senate na tukimero horo ucio tukia mbeca ri our accounting officer ndari na right ya gwitia mbeca icio direct kuma treasury no ginya athiire through county treasury akerwo atiriri acio iyo yao ndukambe gutwara ginya mambe meke uria ndirenda in fact twathire direct tukiona control of budget tugithi senate to the finance committee kwaliririo horo ucio so although there is an appearance of independence the county assemblies are not yet independent yes wathore ni wega ndugatiriri ndio ndukambe gutwara ginya meke uria ndirenda uguo ni ati uguo renda
na munyita akoneka gukimwitikia budget kuga no nginya uhitukie uguo ndamire na ndikumuhe mbeca nginya mwambe muhitukie uguo nginya mwitikirie uguo ndoiga hatari ni abe tauno mwatikie budget kule kwa nyunyi budget ni kwa itikirie independence ya high model very important na ogitwiraga ni atia muteithagia tondu ni mwandikaga ri thini wa ikundi ici cianyu cia kurwira ihoto ri ni muteithitie devolution kana maita maingi ni mandikwo mwandikaga mukaheo mbeca mukautaga wira tu wa kuoneka ta murauta wira na utire wira murauta gucoke ciari hamwe hari undu umwe wa bata muno as a head of an independent institution called county assembly wina roro nene muno wagire ko play ya ko protect that independence of that institution. That one is key as the speaker of that institution. Just like the way Governor Kabogo protects the independence of the executive arm. They were mutikage na interference. Otoria muturi ena right ya go protect independence ya national assembly. Otoria ekwetu ena independence ya go protect kidogo. The problem wetu na ni atiriri. Andu a Kenya tutire twauma uria twatuire tene tureciria tuikaga o uria twekaga no katiba ni yatwaruria twithike muno no tutire tweka atia ithuĩ kĩmeciria maũndũ marĩa twĩkaga tutire tweka atia speaker arona tondu wathurirwo na kĩama kĩmwe na ngavana mũrĩ ake mũrĩ o kĩndũ kĩmwe no aikaria ni watiri I am a head of an independent institution yagĩire ku oversight kĩ ona ko tũrĩa kĩama kĩmwe no tutire twa move that way. But I hope you have not lost my point. No, I haven't. I have got my point in the county assembly, there is a protection ya katiba, like in the national assembly and the senate. Senate ni kwa maile proposal, Mohamed Wavosho. Yes. No, they would do a katiba. Yes, they could get not to America. Katiba ndio tinga watho urathondekwo statutes katiba yenyewe ihete independence assembly undu wigie legislative work na oversight ya legislative work includes oversight. Yes. Okay. Are you with me? Yes. So take the power. I'm telling you, the reality on the ground, how can you be dependent? I go to and control resources. I could go to wait your best when you need it. That's through somebody else. Ito ni na thirikari yakwa ndirarana na hena assembly haria na twina treasury itu bia ici ciukaga kuma treasury mheshimiwa Martha na finance committee ya senate ni moi ciukaga atia ni moi kana ni ciukaga in good time ni gwewetia mbeca gacio kana ni moi kana no ciarĩrĩrio controller of budget agatwaraga mbeca cia assembly direct guthie kwa assembly kuma haria iroimira igithie ku request finance minister wa county aka request ya executive na aka request ya assembly same time no riu ni ugukora tareu ni mweri uriku ni ugukora kwe county governments itonete mbeca cia January me thutha treasury me thutha na mieri itatu uyu ni wakana riu turaingira mbeca itari cioima treasury na ni muri agwa bicara hindi iyo no wega kuga atiriri ndungi blame treasury tondu riri ni ndire thutha mieri iri ni ngoragwo thutha mweri Mwe. cia February hena kiuria muthuri o muthuri twaina no ririo na ne hwe gukaga tutanamba gucoka muno rungi na worio atiriri ni mwanagio horo uyu kana in fact muthenya wa ira turaina conference nene muno ya ku review progress area civil society rũrĩra civil society ĩkũrĩte thĩinĩ wa devolution irarĩ kũna ĩretagwo atĩa irarĩ gũkũ Nairobi actually it's ongoing in preparation ya the devolution conference tondũ civil society one of the first time the organization where I'm working
andå arä a marä a very few could benefit with the capacity development ya ku understand the devolution and how a county assembly rutaga wira marä MCAs a Nyeri. I remember in June 2013 we conducted a comprehensive training ya MCAs on how what maturagia kiria okay ni twagithurwo no riu ri ino ni ndu kaimaro kama mateko. So you see gutire mundu amenya. By the way na to waika, let me tell you, ako kuri wira society rutete, it is working continuously with county government every single day, both the county assemblies and the county executives. In the last 1 year to work together na county government to establish the economic forums. It's in the law, it's supposed to be established. We have been helping with the county government how to set up the economic forums and all that. Now those ones are very important. Tell Governor Kafogori ni nyonete ni kwetwo na mathina maingi muno mukindi no horo wa small scale traders ma utora igotini na ki. The issue tell forum tell ni jaga matondu wari, it brings together the private sector, the small scale businesses. Thini wa forum akoni mawatho county government yake ya Buira hitukia makariria handu hariku hau uguo. So those economic forums, capacity development, training, we have also na kwetwo to involve more by the way ginya horo wa legislative process. How do you go about what the you just in between that. What is the role of the Senate? Capacity building here. Senate Hagekorwa hatiri na goodwill on the part of Senate, relationship ya Senate na Council of Governments. Hatiri na goodwill. Todo tatu raigwa to amagoti. I just want to tell you. Todo tatu to amagoti hado ha Senate kwa ya ni uramenya magoti na matora kamogana yu. Reti tora ile hapo. Loko tora ile hapo. A good example loko ta ya guto ya gatodo. Yale hawo shiriki 50 gutari loko. Tigota doko gutari building, gutari infrastructure gwako. Na leo kebao ni thina na ni ukuigwa mu Senate kana mu bunge na tirari horo wa mafa. By the way, if you want me to discuss matter, I'll discuss her when she's sitting here. Yeah. Very eloquent, very clear about her mind. No ni ukorado age, arathi kuga magoti mau ona kwa igana magoma. Batege no kwa makirogoto. Meta county government diagereirwo na ni hotora suggest to gishoka kwa datani. I will be the first guy to propose that revenues of government be collected by one unit. Kenya Revenue Authority. Igetoka ko the distributor. Kana ni sia local government, county governments, the national government. So they can't be I don't think politicize revenue toward rain. We are expected to raise a percentage of our revenues to improve roads, to improve water. Already to Kenyata had to Kera, Ahoria Biasara, big companies that bid Konaria for lack of a better example. At the normal Biasia Newton or the Cabaranashi. Meto adekete memorandum ni ne nya de treasury goiga ahoria biashara ago kukia bure ne mara da go participate na go de kabara. A good example to the million ha ku mirongo itandatu ni ahoria biashara atheka kuthondeka ndaraca njeru haria Blue Post tuko igatiriri tuka propose gwe thirikari na ici ni proposal cigeo na rwa ni Senate thi muhitukie watho ati mbeca cia kambuni ingihũthĩrwo na infrastructure development of public property or infrastructure cikorwo allowable expenditure for income tax purposes. Tondu mundu ucio ni mahitia muno arihite milioni 400 igoti cia mwaka no ima hau nja hakeri araingira irima pothole na ndengithondekwo ni undu wa limitation ya decision. Mheshimiwa one more mawatho maria marathondekwo ni Senate mamwe marathondekwo mategetete maundu matari mega. Tari kwe watho pending hau ndiraigua roiga atiriri ati mĩeri ngaigana gĩthurano gĩtanekwo governor ahingĩrwo kũhũthĩra mbeca. What are you talking about? Ucio ni watho ũrĩa ũrarehwo nĩ serikali. Nĩ wega ũguo executive wa county government takahũthĩre kĩ nĩ mara propose similar situation executive or national government that can maendeleo deconnected before election. It's absurd. No ni todo mundo ucio ri nderu ndugere ciria ne tuire gabana ni muci you know na ni akwendo ne kuria mbeca kogwa hingero ndagekete no ndaramenya watho ucio arathondeka ri ni watho wa posterity ate gutige ko maendeleo
gutigekwo kindu meri igana reke njuge kaundu kamwe njuge atiriri wa mbere ni ona haro irikoretwo ngiona njenga na ndiritu na ni njugaga ni haro cia ingo cia andu igos tondu thina ti ungi nginya National Assembly mundu akona ta ikarire gite kiu mirere we Senate ukona ta wikarire mirere we governor ukona ta gutura gite in fact ni njugaga mundu ikarire super glue na no nginya andu mamenye ugu ati ona gite wikarire ugithondeka ona undu ugathondeka ukimenyaga ta riu ri statistics yonanagia ona bunge hari andu 17 maticokaga in fact no makorwo mari haya rita riri koguo ri andu magirire kwaraniria na reke ngwire ko ni kwaranagirio maundu maya ndungiona na andu aya ri nio matureheire county development board idea nie ngeciria tondu ithu ni getha ona watho cio proposal ni Senator Samu wa kwaranagiria atongoria othe a thiini wa county waumite haro ri ari na no ru ugiukare ikiproposal ni governor Kidero na ndari mucemani-ini ucio ndaikaraga ta vice chair wa devolution committee we mwenyewe akiwa ni gukubatara riri ni arahurwo ni women rep ni arahurwo ngano maikare thi marane of course ni wale na thina no ria wa structure tu no riu twaikirie mwana na mai makumuthambia tugika atia tugite wothe nje wake no wega jari horo wa speaker jari horo wa speaker ona tikurugamirira in fact develop ndi na mbeca ararugamirira ndingirugamirira ni horo wa kwaraniria in fact ndaugite ona kone mauge governor chi whoever na ni arume tu mararua tondu reke ngwire kone atumia tondu othe mari arume no haro cia igos ni haro cia igos tondu urenda urenda akorwe munene kuri uri ungi akorwe munene kuri uri haro ici bwana waina ina haro ici ire nicio ciratuma andu macoke makauga atiriri Senate guku kuretwo Senate na kaingi na ni ndakena ni gukiona urio ya young one tondu kaingi kuretwika Senate ni nyumba ya wazee na ugatwika atiri bwana waina ina atiri ona kama tukieherie Senate ino tondu tutirona wira wayo tucoke kuria kungi toria gwikagwo mabururi maria mangi tugoka ati ogoni county yaku MCAs magathura o enye magathura ke senator a senator you know the kind of ati senator the yeherio tondu ni gucokia kuratuka ni gucokia racokia bururi na thutha inyue mwita civil society ri reke ngwire njenga na njire athikiriria mathikiririe wega no gwatuka ati ni nyumba ya andu guthie gucunga bakora yagirire kuheo hinya makiri ona reke ngwire akorwo kuri undu wikikite Kenya no ni magoti ma Kenya ndi macokerie ngatho ni maikite maundu meri ma bata muno one Senate kurigana uria constitution yathondekirwo ri somehow ni yambite ikorwo weak no hari decision ya mikio ni Supreme Court legal opinion ya number 2 ya 2013 na yahitukie na kiuga atiri gutiri watho ungihituka Kenya no ati ukorwo ungicaria na kamwene ni uguo ri hatironeka undu rahutia ki counties na ukihe Senate powers any law any policy anything passing here no nginya ituke scrutinized niki na nituruite muno riu gutiri urahitu powers cia Senate uria a Kenya moiri ati Senate ni weak tiguo kuri guthererio uguo na igoti nirikite uguo andu aria angi just hold on andu aria angi ma benefited no horo wa magoti ni county government they have really been helped koguo ri andu a Kenya ndira kumera training mutikarusi hope ohoro akorwo ko institution ya bata na ikomuteithia uguo ndona maoni mao makiba haha ati ni horo wa devolution akorwo hari institution joy eguteithia bururi uyu ni Senate kindu kire Senate ikwendari ni kwenda nayo ikiatia eyumerie niguo ihote kwira andu a Kenya atiriri tarua mweshimiwa wangari na atiriri nitugite no nendo igana Kenya moyo uguo nona hatiri ko ni mekubatara uguo hari ndu muigirikia jenga gwenda kugo horo wi revenue independence ya county government no ginya tuteithie county governments uhoro wa kurogota revenue niguo matige ku depend wholly na revenue area irauma kuma ki tondu mutangikiri ti county government she strong no horo wa collection of revenue na revenue ya hota guthondekwo wega na ki mutiri hindi mugakorwo na a fully independent county government niguo riri adinabwe ono in South Africa have stayed there for long the interaction between the kindu kiria ma emphasize it muno ni independence ya finance independent ya county government na jira ndwa Kenya triri national government ile besha iheaga county governments no economic special grant na even that special grant
process nä heanä two thä inä wa gatiba tondå rå gano rå koretwo rå korwo nä atä rä nä iria ciånganagio igoti igacoka igacokerio kaunti mbeca ciothe irehagwo nä må ndå wa Kenya må rĩhi wa igoti koguo mbeca icio ciarogotwo rĩ ciathiĩ rĩ Senate na Parliament mahĩtũkia rĩ mahĩtũkagia division of revenue mbeca iria ithiaga county government itiuma national government nĩ igoti rĩa mũkenya harĩa rĩ na iganagwo gĩgatiba na nĩ cigĩtwo hau wakorwo nĩ special grant ona special grant iyo nĩ ĩthirĩ wa gatiba yaku gatĩrĩrĩ angĩkorwo function ĩno ũndũ ũrĩa umire gutituraga horo wa andu mathia gwika atia kwara muhari ati mwathie state house gucegia development muthenya uria twakinyitie gatiba gaka na tugikinyie devolution na ki umuthi mweshimiwa matha no akwire o akorwo kuri development na projects cia national government irekwo andu aria maapuvaga finally the parliament gutire member of parliament utoi the project ile cia national government cia rutuka rokete na tirere tutigetie ndagika ithatu na no nginya twanjie gutiriha na ena kiuria kwenda kuria mheshimiwa governor tondu utuikaga ati county riu tiga ndungwa-ina watheria ati thirikari ya national ndagĩrĩire kwĩhũra gĩthũri ati niwe kuheaga mbeca tondu nĩ igoti rĩothe rĩũnganagio no gũkorio atĩrĩrĩ no ndigwĩciria thirikari nĩ ĩhũraga gĩthũri haya kendekie mheshimiwa nĩ mũrĩ njĩra ingĩ njega mwagĩrĩire gwetha ũtonga o tiga ici njĩra ciĩkuo na ciĩ watho-inĩ ũhoro wĩgiĩ fees and charges rĩ nĩ ũndũ wa ndũire na wĩ mawatho-inĩ kĩrĩa niĩ ingĩũria rĩ ĩ tondũ maĩ marĩa mahĩtũku mau nĩ mahĩtũku we cannot continue crying no rũciũ tũngĩenda tondũ nĩ gũgwĩkwo gĩthurano na nĩ gũgũka senators erũ nĩ gũgũka MPs erũ nĩ gũgũka governors erũ nĩkĩ tũngĩrecommend ithuĩ ta andũ a kwambĩrĩria relationship ya Senate na Council of Governors it should be improved na ĩgatuĩka ti punitive atĩ governors nĩ marona senators tarĩ thũ senators equally senators equally nĩ harĩa anyitĩte mũgwĩ agucĩtie ũguo rĩrĩa rĩothe handũ ha kũrathĩra kanya kwa akarathĩ nĩ ranyita na maũndũ mangĩ nĩ very petty no nginya twĩtĩkĩre rĩu a visit from a committee of Senate nĩ yokire gwitũ no ũhoro wa cira ũyũ ũrarĩ kuo wa kũgeria ku oversight assembly nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia finance bill moima gwakwa mathire maandamano moima gwakwa wabici maandamano Boni Halwale na mũtumia wĩ hau na andũ angĩ ndingĩririkana marĩtwa mao othe mathire makĩingĩra thoko haha bangĩgĩ gwaku Kiambu makĩra andũ mũtikarĩhe magoti mau makiuma gwaku magĩcoka magĩthiĩ wathie ndionire nyamũ ĩyo by marega iko it's on record no njuge marega you can't maremwo nĩ kũ-intimidate niĩ wabici mathire kũ-intimidate na kũndũ kũrĩkũ na kũrĩa handũ ha gũcoka senate makakĩmĩkĩ recommendations ciao ũrĩa mona rĩ na nĩkĩo gĩatũmire tũmatwara igoti-inĩ seneta waku wa Kiambu arĩ hau acio magĩgucera na nĩtũkũmeta seneta waku na labor committee thĩinĩ wa assembly na thĩinĩ wa county government ya Kabogo na tũkamũkora ndũngiuma hau ũthiĩ ũgeke public rally na tiguo gũthiaga ona ũrĩa tũrutaga wĩra in fact nĩ tugaga ona mũngĩũka mũcokanĩrie na Wamatangi Gavana Kabogo nĩ tũregaga na tũkauga andũ matikarehe maũndũ maugirwo njukwa-inĩ mũmarehe komiti-inĩ tondũ mũtingĩruta wĩra ũguo atĩrĩrĩ ndagĩka cibũrĩ gũthira irathira as a committee ona inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩtio gũcit ona nja thĩinĩ wa public participation katiba-inĩ no ningĩ ti kũ-antagonize kana gũcimba itanahinga njenga reke njuge ũhoro wa CC aya nĩ agwetire kaũndũ na nĩ very critical na nĩ tugire tũtikwaria ũhoro wa Nyĩrĩ no nĩ wega ngwete njuge atĩrĩrĩ atĩ tondũ gavana wa Nyĩrĩ nĩ aregire kuoneke na mahĩtia thĩinĩ wa Senate agĩcoka CC ake makĩnyitwo nĩ igoti-rĩ
gutire cira wokite kuri ithuĩ wa CEC wa impeachment na kĩrĩa ithuĩ turoraga ona ti emotions muroraga watho ũrĩa ũhana na mahĩtia ũrĩa marehwo thĩinĩ wa Senate to tithuĩ originators tithuĩ tumagĩra namo mũkamaigĩrĩra ratiri-inĩ ũrĩa mahana na nĩ ndĩrauga ideal and reality speaker na utuhe a proposal toguo muthuriti governor William Kabogo igate Council of Governor na Senate mautithania wĩra rĩ weta speaker nĩ ũndũ wa success ya devolution ũngĩana recommendation yĩrĩ thengio bwana Waihũra no nyende kuga atĩrĩrĩ na no nginya twĩtĩkĩre harĩ maũndũ twĩkĩte wega na harĩ mamwe tũtekĩte wega ta rĩu rĩ Mheshimiwa Kabogo na nĩ wega gũkĩmwĩra arĩ haha in terms ya revenue collection Kiambu nĩ masetete a good example ya ũrĩa counties tũngĩhota ku improve our system na tũhote ku collect revenue so as counties no tũthome from one another na devolution nĩ ĩraruta wĩra no ĩraruta wĩra at different levels there are different level of successes kũringana na counties koguo rĩ marĩa mega mekĩkĩte counties nĩ wega tu benchmark na counties iria ireka wega ta rĩu nĩ kũrĩ counties ciĩkĩte wega mũno ECD na polytechnics kũrĩ counties ciĩkĩte wega mũno na agriculture kũrĩ counties ciĩkĩte wega mũno na health so nĩ wega to learn from that then no nyende kwĩra Senate atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ parliament kana legislative houses mweri ũyũ actually nĩ tũgũkorwo na summit ya all assemblies 19th na Senate nĩ wega tũikare thĩ tũ reflect twĩcirie na thutha challenges ici rĩ kũrĩ imwe ndawa yacio nĩ gũcenjia watho iria ingĩ rĩ nĩ policies iria ingĩ rĩ nĩ ku intensify oversight both county assemblies down na nginya na rũgongo tondũ maũndũ maya ũrĩa bwana Wainaina akũmanyitithanagia rĩ nĩ ta hatikoretwo na a good communication between the national government na county government na Senate maririkane nĩo direction Senate nĩo protectors a county government na Senate I mean na national government so no nyende marute wĩra ũcio wa gũkorwo marĩ wa ku bridge that gap wa ku bridge those loopholes iria tuonete no ũhoro ũcio wa capacity building rĩ onaguo nĩ ũthiĩ Senate marĩrĩrie mone capacity building ya devolution system yothe rĩ ĩngĩkwo atĩa ta rĩu rĩ nĩ marenda gwaka nyũmba mawabici ma county headquarters na ndaigua maselectĩte county ithathatũ iria ciarĩ na thĩna nĩ irĩkũ ciarĩ na thĩna kana River ndĩarĩ na kĩĩ ndoiga atĩrĩrĩ hau nĩho thĩna ũkagĩra akorwo capacity nĩ ĩkũbuildwo ta rĩu niĩ nyanũrĩtwo mĩaka ĩrĩ nĩ gũkorwo headquarter ĩthĩka na hau nĩho harĩ wabici hau nĩho harĩ na kĩ available space njakĩte Kiambu thutha ũyũ ĩgwaka kahora tondũ ndikĩra mbeca ciothe kĩ koguo akorwo kwĩna capacity building ĩrĩ nĩ ĩtige gũtuĩka discriminatory Nyeri nĩ makĩrwo onakorwo kwarĩ na headquarter ya province yothe matirĩ mamĩoya nĩ matunyirwo nĩ ĩrĩ moko-inĩ ma national government capacity building it is important already nĩ ndĩte mathaa-inĩ mene na tondũ he tabarĩra ĩngĩ ĩroka tũrĩkĩrĩrie please na nĩ kũhinga ingiuga wa mbere next week twĩna devolution conference ĩyo ĩna council of governors ĩna civil society nĩ mũroka rita rĩrĩ nĩ mũroka rita rĩrĩ no nginya tondũ nĩ mwabanga na inyuĩ wega wa kerĩ tũrĩ na legislative assembly na forum summit ĩgakorwo Mombatha mweri 19 mweri ũyũ othe ũhoro-inĩ wa kwaranĩria niĩ ũrĩa ingĩ summarize ndĩrĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ thĩna witũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ti mawatho ti policy nĩ kwaranĩria na implementation ya marĩa marĩ kuo korwo na macio mekuo no mahũthĩke tu na andũ matige kwĩhũra gĩthũri na maranĩrie tũtingĩkorwo na thĩna na kwĩona nĩ ithuĩ mũico ndũgũ Wainaina kũratuĩka atĩ Michael kwĩna county wĩra wacio no PR ũkonaga ta rĩu ngathĩti o yothe no county ĩra-advertise no arege nao nĩ kũruta wĩra nĩ mwagĩrĩire kuma na report kuga ũũ no njukũ atindagia magathĩti-inĩ na ndarutaga wĩra riboti icio ciĩho ndĩritũ na ũgatũrehera tũkaiga haha kĩmũrĩ-inĩ ciothe nĩ mũgũci tondũ kũrĩ ta rĩu harĩ organization ĩtagwo International Budget Partnership wĩra wao nĩ ũcio the audit finance matters pesa check ya those organizations wĩra kũringana njuge atĩrĩrĩ
na ino recommendation yakwa kuri council milioni imwe kwera borori yes recommendations imwe kuri council of governors hari undu umwe council of governors igiteidia muno matuko maroka maundu kindu kia mbere like council of governors ikarethi make decision uria gukwa audit functions na uria igutuika cost niguo tumenye what has been devolved, what has not been done. The final word yake ni atiri council of governors ona nyimwaje gwiciria atiri how can you be generating your own bills so you're supposed to do that the dake na muno guko de no anyita horosi ndanyita haha ni kindu ndakena ni ati giki ni kimuri na guhoka ona arunaku no mekwirораgira arunaku mekwirораgira hamwe na arunaku tondu ino yuma tafarira ya kumurika wathani wa matura tumana ndungu wa inaina thiini wa civil societies tumana nominated Senator Martha Wangari, Speaker Mwangi Mugo kuma kuria Nyeri na His Excellency Governor William Kabogo. Thank you. Natumure nominated. Very nice. Ne to kuga ni thegio muno ni undu wa geni twaria tugukoretwo twakorwo twinao thiini wa tabarire no ya kimuri na kwi maundu maingi muno marorio he mundu urauga Mbia Kabogo apatie vijana kazi he mungi urauga Kabogo vijana wanasoma hawapewi kazi ucio ungi akauga ni marafuatirira bridge ya Kimende haria stage barabara cia rali hinjega he ungi urauga status ya barabara cia Gacie ni marenda ugike kaundu na andu athi ndigwa nao ni marona muthenya mothe na mbeca icio nigo na tugithia uguo ni ngumwirite ati ni kuma na cira uguthia na mbere kure igoti-ini marigitari ni mauma igoti-ini na ni maheirwo thiku ingi igiri na mero macemanie mweri mugwanja makorwo macokete mweri mugwanja gitumi ati andu megwitwo andu a kanitha ni merirwo maikare thi na marariririe na madagitari tondu ni gutironekana ta he mundu ungi ukuhota kwariririo horo uyu nona andu acio a makanitha ni tugukorwo tukimeta haha tumoria atiriri ni atia makoretwo magikira bururi ihinda riu riothe ni tabarira kimuri haha niho tumurikaga maria matindite maria maraire maria meguka haha niho turutaga muigwa na mahira na ritwa riakwa ni Michael Njenga twina jamba ya wira nditwa ihura na wego kimere thiini wa cyber space ndu etagwo YouTube to magitungetia hau moigira YouTube ni mugutokora hau na ni mugukora tabarire no yothe uria ihana ni thengio muno ni undu wa gukorwo hamwe na ithu mwiroreri witu tukauga tucemanie rucio haha kuma thainya nginya thaa thita haria turi murikaga maundu uria mahana na kwaria uhoro sararuko tidia wega.